Nidakunyita ogeni muthikiriria wakwa wa kigongona program iria urarehirwo ni research and management RM department kuma guku Justin Jao Services JNS na muthenya mothe turarora uhoro wa ngai part 2 ni turaroria ngai no part 2 ndo ntarutite ya mbere podcast ni uhoro wa ngai rero ni ya keri part 2 ya ngai no na no nyende ngura hindi ciothe ukero uhoro wa ngai ukimenyaga andu matiuye ngai to twiti ngai ndarehetwo ni andu kugo andu matigitoithia kumenya ngai na ngai amenya ni undu wa kihumo kia mundu kihumo yaku ni yo gitumaga umenye ngai tondu rikane ngai ti kindu ngihutia kana kindu ngiona ngai ti part ya ubi uyu kugo nduka expect na weka uguo haha ni waigua andu mambe kuhoya mihianano na tatene kuhiwa andu ni mahoya riua mathi mekite uguo no kali kana adigi mana gika muno ni uhoro wa ngai no maita maingi ara matako makimenya ngai ni ara morire unduire ini wao tondu ngai akoo thini wa unduire waku ni undu ngai amenya undu wa kigongona thini wa the othe ona ndora mekura United States of America USA andu a hopi ona ndora moyo uhoro wa magongona tikai ko atu na wa ismati uhoro wa kigongona ona ukigwa mundu akihoro uhoro wa ngai akiuga gacaka horaga ki no kamenyaga kurehe maundu maya hari maundu ma ngai mwene nyaga we ni wokwihingisa tondu ukadikana andu matiu ngai ndo ikaine wega ni andu to ngai utekumenya horo wakigongona na uthini ndungita kumenya ngai na andu mana rio muno ni maundu ma ngai to ukadikana ayahudi asaiwa a kristiano magiri ya kuinte na to kristiano metu ati na ayahudi makenda utweka ayahudi no mako tio gitondu mangimeya mugikuyu no ono gucoke ngatho mangicokiria ngatho Ayahudi asoiguwa ngai ametire mari anduiru acio hinde ya Musa na Musa mari anduiru na kuu mari ona matio uhoro wa ngai ona maho ya ngai ira ciari kuu ngai nyingi matemenya uhoro wa ngai ona matiaruite matiaruaga mokire kuoni kurua ni mugikuyu to mugikuyu ari ukuona hinde iyo ona mugikuyu ni atandikite no ari okuo no maundu ma mugiciari andikite arutire kwi mugikuyu tondu mugikuyu ni woniririe muisiraeli kinya unduire wa muisiraeli nikionaga ona Jakubu Jakubu atumi yake matigia hotire kumuhesia na irie ndaga netha ewatithie na athuri ari 12 makomuhanite na jata to ikone kina maundu maya no ni guete uguo akomire giya na ngombo ciake ni guihesia ke kire 12 to mari andu irwa ayahudi acio ni matoro ku ni ngai ngai ucio mwene nya nobe na iku mari oku pare cio kariga na uguo to iku no marwaga bara ku ni mari hage concept ya ngai umwe ngai ni amatwarite ku no we ndungime maundu ma tondu ina portfolio scholarly dramenya o ngai nora kufati kumenya ndu ndure kigongona ini to kalirikana hoka ni uhoro wa ngai ni uhoro wa kigongona na ngai hindi cito kro wi uma ni tondu kalirikanaga ria warehe maundu maku na ndui maundu bedo ndika maundu scholarly no we uti maundu wika ma o ngai waringi ni we ni wetukanite ona muturiro turaga no kalirikaga hoka ni ngai mwene nyaga ngai mwene nyaga ndathakaga nake to ngai mwene nyaga urikana na tikuga ati ni rito riake no ena njira hi hau he ngai mwene nyaga urikana ni ngai ura wobire mugikuyu to mugikuyu we ngai na ngai mwene nyaga to ndugo ni guo ngai eonekithanite kwi mugikuyu ta ngai mwene nyaga ti ta andu aya wathi kuri andu angi ngai ona nitithie na njira ngurani ata ona ta isa yeso aya hudu so ni awe ku mamonide ni ku hindi ogeta wakafiru the hebrews no andu matimenyaga ni o marero ni tondu muthungu mweru thirikari ya ngeretha ya koro ni yokire guku Kenya ni herie maundu ma kigongona kia nyumba ko mugikuyu ta ta kumenya ngai no akariga no ungithi kuri athungu na me Europe ona ungithi kuri ona aria me Israel ya Israel yacio acio makomeka education ni moyi mugi kwi ufiu ni mamuyi ni moyi ginya me na record cia gi kwi ku mahithite to iku kia narwa gi ngathi gari cia pop makiria mi miaka 50 makiria miaka 50 ne kasi isio iku gi karwa na thigari cia pop no karirikana aiku matiu atini mana rwa handu ni tondu wendu gita kumenya hara umite te kumenya uria hathiite na ndungigira na njira ya muthungu ucio niguo aguteithi ndangi guteithia tondu ikai muthungu maundu rena ndena ngai tondu ngai uma na rira wambia na kiria utarona uhoro wa ngai ti uhoro wa kuono ukadikana guo na nigetha mundu ahote kumenya ngai ngai akagagira ugi undu wa kigongona cia kia kirinyaga na ndu maimaga kuraya muno magoka ku ona ndu muthoma mana uka ona muta Muhammad ura wambire uithiramu anoka rira okire kirima ya kirinyaga Mount Kenya family yake yamitigire kura Lamu nikuwa tigire family yake agithio ku na mathina na mari nao na magithi magithiruka ore andu mekaga kirima kiu giano ko we ni woto uhoro wa kirima kiu tonga ya tuire ikirita kirima kiu anda sejagia no agiku thaisi ti connected na ngai ucio wa kirima ine wa kirinyaga ngai mwene nyaga
ko matikita kumenya ngai wega tondu kanitha ndigutethia kumenya ngai ungwira ngai ni ura waciarite Jesu ne na mwanake maundu macio mawegira ni muthungu urikare ucio ni ucenji ni cult no karikana ho kana ni horo wa ngai mwene nyaga no karagia na horo wa magongona make tondu kigongona yo giratumo menye ngai no ko ni horo wa kigongona kia nyumba ni mai marahuthira wati waganu wiho ni mai mahuthagiro na mai urikare muthaga weka maundu maku mothe giya withamba ginya uthambi indo ciaku maundu mothe uthagira mai maya na uti undu muru atwika ho kana ni ngai ni utheru urahuthira mai maruta ginya indo ciogaga na ciorogira ni ikwira horo wa maundu mana ni undu njikaga ni undu njui toni ye urajui horo urajui ngai tawe we mukigu tondu kuringana nawe ndurona ngai na ritho riria fatire kuono ndwana ai kwiwa tene we andu ikura guthio mundu aku andu wega ndu yona thio ya raika ndu we ngai wega na niguo meno ngira itikire guthikiriria ama muwe toni ngai ndo cia ngai ambi ndu ndangire wa meka oni kuri kana na mahoya ma mathio kirinyaga mori 27 December he mahoya mathio ne agikura ayoge ni mathiana makia gwatira riri wa fata muno ama matisoka kwirira ringi ara mathia mahoya mau toni ngutariri uhoro wa kuyongerera energy toni wathikiriria ni wa guti mbeca cia kuhuthira ni tutigia mbeca guti muru ni tutigia mbeca kahe mbeca ndihe o kindu toni toni ti mbeca ndiretha na njira tungetha mbeca na njira cia ngai ngai mwene nyaga ndu wa uthako nake hokana ni ha ngai mwene nyaga tondu ha hokana ni ngai mwene nyaga hena riu ngai wa mwe kwi wa thini ngai ura muhithe reke ngwire to wa iku mwe ngai na njira yo na no igu agitonga ngai murungu no agitonga ngai murungu he andu angi meyongerera are aebu na amiru to tukitwina ni tukirwahana na wakirima kiu ngai umwe ngai utangi muhana ya kindu ko riu igu ngai murungu aso ni meyongerera no kai kana mateithire muno na hindi ya mau maguo ona no maruire to wa iku tu maruire ona acio no maruire ebu na miru na ike turaiga ko ni horo wa mau mau tutibete kurora andu ngi ona andu ngi me Kenya he na andu amwe makoko Kenya ndu akira me nakyo ona mangiona kanya no ma no meke maudu ma mega me magihi mangiona handu ha guthi maikarage no kali kana oko ni furita wa Kenya furita wa Kenya ti furi wa kawaida koro wi wa Kenya we urika ya furi ni wa kigongona na maudu no me ukuri andu agikora na matimenyaga kundu menda kuhuro ni USA na opposition agikara wo matimenyaga maudu ta maya no inya sire kugiya kura okuri ogwo Uhuru Park to ithwe he kaundu to nginya thungu matoi ka ugiku na no menya ndu wa kigongona ni uririkane level yakwa ya ngai ti ya uthako nayo to ni ngita handu ani njaria na ngai ngaria na ngigondira menya ngai na uthini few handu andu ndirigwa mugambo wake na ni ngai andu mite nguri agikuyu kuma no riwo mahota kumenya ngai wega ndimorira mundu handa hi ogona kya nyumba to ni kindu na to ri ndina hi ogona kya nyumba no itiaragio ni kimi no ndungimea mundu ndira to itite to yia kiaragio no ware yo kubafu waku andu ndaga kuigua tondu ndaga utarota na ndwina uyu karika uyu waku ni ndira wongaga rĩngĩ ona gĩthomo gĩaku ndathire na mbere nakĩo mũno na ũgaikaga gĩa thukuru ĩtikĩ ũteithia atĩ kũmenya ngai to ngai ndathomaga o thukuru ona hĩndĩ ũtarĩ thukuru ona rĩrĩa ũtathomaga ngai no ĩyo to ngai nĩ ũrehete maũndũ mothe to andũ ũkaga nĩ ũhoro wa ngai to ũhoro wa andũ ndũrabatara tu kũmenya ũhoro wa andũ na ũrĩa mena mbeca na ũrĩa matarĩ hau kĩu gĩa atĩ ma ngai akorwo ngai mo nĩ maũndũ ma kanitha-inĩ kanitha-inĩ ũrikae nĩ ũmbia wĩkuo ti ũngai kũu ũkaga nĩ ũhoro wa ngai mwene nyaga ici nĩ ndete igũkũrĩa ona nĩ igũkũheneria to wa atirĩ na itherũ ukane ngai arama nagire kurwa na ngai matiahotire ono ngigithome kirikaniro yiri no andu matimenya uhoro wa bible yo thoma ona tiya mugikuyu ni ayahudi areiru mugiku ndirabatara kwandika bible tondu ikora difito hegrini ciake cia ngoro ni kumbwo mbito na ngai ucio igua amwe ne nyaga na cenjagia ori ari ona hindi yao gikuna mubi no guari andu nio macenjetie no ndu nginya wa uteyo ni mukoroni no we wari maundu maku to ringi na wina musamu na ndurenda nginya agiku mateithike mamenyera megucokerera ngai wao kiama wero wero ni wero uko nina ni uko ni wero tondu ngai abio ndu ndu ngita kuhinga tondu ni ida ria thito ngia ni Isaiah ri mundu muiro ri muyahudi muiro ari muna fi wa ngai ana fi mana ko mari ngi na ayahudi so ni makukire ara ma mari na ida Isaiah na ndi gutho ngitho ma Isaiah igire ku memwe nginya inya nikire makukira ri horo wacho tondu ri Isaiah ri mathire ku wiwa mathire ku heo mundu so maheiro giku kiari oku kiho gona kia Jerusalem giku kiga kafira kiga go thai thai no turahuthira thai ici to ngai ndacenjagia nikio tuga go thayo na thai ici tondu ngicenjia maundu ma ngai maundu ma ngai ti ma fashion ye kingwire na ni megukuria ukuo ni rwiro u tondu hakinya ni uhoro wa ngai ngai tu wa uthako nake no karika ndi ciothe ukiuga ngai rio raiga ngai he kundu rahingura yo toi ni rahingura nginya okiri-ini to ku niguo maithe maku mari waku ucenjagia dimension no andu aingi mationa akorwo uthiaga waku kuo ni andu emotional matida uthia no kuhu mahupaga no tia kuhu puri uge wiho no menya uthia nginya wakua maundu meku to uge no ngoteithagia ndu uthia kafere
ihinda rĩrĩ nĩ rĩarathĩtwo ngai nĩ agaita ũgĩ ũngĩ thĩ, tondũ 21st century nĩho negative energy na positive energy iragayĩkanĩra. Wone nginya Africa rĩu yatherema, tondũ ũrĩa energy ibagĩte ũrĩa ihana cia cosmos nĩcio icĩtaga maica marĩa twĩ namo gũkũ thĩ. No ũyũ nĩ ũgĩ mũrigĩru mũno ũtangĩmenya wa kĩgongona. Ta rĩngĩ rĩa andũ ũhoro wa kĩrĩma kĩu, kĩrĩma kĩu ti ũhoro wa tourism, ti kĩrĩ ũhoro wa kĩrĩma kĩu, aca. Nĩ gĩkoragwo nginya na Gĩkũyũ akuma mũhĩrĩga wa mbere, mũirĩtu wa mbere wa Gĩkũyũ na mũũmbi wa Njirũ. Anjirũ marĩ na ũgo wao, na thutha ũcio makoragwo mekĩirwo magongona, na nĩo makoragwo kuma tũra mahoya menyerekeya nginya thikũ 40. Na we ngwĩraga wĩnyerekie tu Saturday tu ũnyue riri, tondũ wekaga ũũ nĩ ũrĩonaga nginya iheo ũkamĩkũgĩa nĩ ũndũ wa kũnyua riri wa njata. Tondũ maũndũ marĩa mwĩgwekaga ma tene mothe ekaga hena gĩtũmi kĩa ũngai. Ũrikane ũtu ũndũ ngai akwĩrĩtwo te wa wana, ũrikane energy gũkũ thĩ nĩ igĩrĩ, nĩ positive na negative. No ngai nĩ abalansĩte negative energy, no ndĩngĩgwĩka ũndũ. Wamũtĩa nĩ ũkũhota kũmenya gũikara na ũgĩ. No ĩkũnye nginya kĩndũ ta ngũrwe. Ngũrwe ĩna element ĩno ya negative energy we ũtoĩ. No ta gũthiĩ gũthiĩ wa kĩrĩma gĩa Kilimanjaro, tondũ nĩ ũguo ũngĩkuo ũngĩka ũguo. Ũngĩte wĩke ũguo. No wathikĩrĩ nyaga kĩna pretty positive. To ngai nĩ abalansĩte. Ũmbi ndũhũranaga. To ngai ũmbĩte indo kasi balance na balance of nature. No ũrĩa akwĩrĩte ndũgeka ndũbatiĩ gwĩka. To gĩtũmi kĩratũma ngai akwĩre ndũgeke nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩnene mũno, gĩtũmi kĩa ũthĩni kĩa ũngai kĩrahutia kĩgongona. No ũkaringana athũngũo matikona ũngai, matiathĩkagĩra ngai, maikaraga ũrĩa marenda. To kũringana nao o maroraga kĩrĩa marona physical entity, matirĩ na spirituality ĩyo yaku kĩrĩa matarona. To kĩu gĩtarona nĩkĩo kĩratũma kĩrĩa ũrona gĩkorwo kĩho. Na ngũkwĩra we woka kũhũrana na ndeto cia ngai mwene nyaga, we maithe maku no megũkũhũra, reke ngwĩre. Tondũ ndeto cia ngai cirĩ ngũngi, na ngũngi gũtirĩ bũrũri thĩiniĩ wa thĩ ũkoragwo na ngũngi tiga Kenya. Kenya noyo ĩ kabara, Gĩkũyũ kabara. Ona China matirĩ ngũngi, gũtirĩ bũrũri ũngĩ thĩiniĩ wa thĩ wĩ ngũngi. No we ndũngĩmenya ũhoro wa ngũngi. Na ngũngi tũrĩhũthĩte nginya nĩ Mũgĩkũyũ, nginya hĩndĩ ya Mau Mau no mahũthagĩra. No mahũthagĩra hĩndĩ ya Mau Mau. No na Mau Mau ya matikoragwo moereirwo nginya nĩ thirikari ũrĩa kũhana. Na matirĩ maheo mũthenya wao December 28. Makaririkana o tondũ nĩ mekire ũndũ wa bata. Arĩa marũire, twaririkana arĩa marũire, tondũ he andũ mekire ũguo, ti ũhoro na kĩĩ kana kĩĩ. No we ndũngĩmenya ũhoro wa ngũngi. Na ngũngi no me ngũngi no nginya ya rũnda marũthingo kũra Palace. Agĩkũyũ to rũthingo rũu wĩiguaga atĩ rwa Jeriko atĩ magũithirie. Tondũ rĩu nĩ gũteithia mateithagia Mũisiraeli ũcio. Na nĩguo ateithio ambire kũrua. No nginya angĩambire kũrua, tondũ matiaruaga Ayahudi acio, matiaruaga Ayahudi acio irũma. Mũgĩkũyũ nĩ wamonire maũndũ mothe, tondũ andũ a tene matiamenyaga Ngai. Mũgĩkũyũ nĩ wamenyaga Ngai. Na Mũgĩkũyũ no angĩhe thĩ ũtheri, tondũ nĩwe wombĩte wa mbere ũmbi-inĩ wa Ngai. Nĩkĩo aramenya Ngai mũno. No we ndũngĩmenya Ngai, tondũ ũrĩa wa kanitha ndũngĩthaka nao. Maũndũ maya ma mwene nyaga, ona andũ a kanitha manahũrwo na ikameka ũru mũno ndeto icia gũthaka na maũndũ maya ma ũngai. Tondũ na hĩndĩ mahoya mau mambagia mahũthĩrwo gakĩrĩma mweri 27 mathiaga o Dithemba. He andũ mambire kwaria maũndũ mao magĩta ũrĩa watongoreria mahoya mau nĩ wakoe mũtũmwo wa thuri 12. Na mũtongoria wa thuri ici 12 nĩwe mũgo wa Kibirũ. Mũgo wa Kibirũ ti mũndũ atĩ mũndũ etagwo ũguo, nĩ taitũ. No tondũ ngĩuga mũndũ aretwo ta governor kana president kana CS. Taito ĩyo rĩu hena mũndũ behind that. No rĩu ona mwaka ibiri hena mũndũ ũcio. No athuri acio matiũĩkaine marĩtwa mao. Tondũ nĩ athuri atheru a kĩgongona. No andũ matimoĩ, tondũ matikaraga maica ta ma andũ aya angĩ. Matũraga metheretie. Ona menye rekei athiĩ kũbote. Na hĩndĩ ĩyo mahoya mau makĩambia, he andũ ona kanitha metaga mũthuri ũcio amatongoragia Mr. Samuel Kamitha. Makaiga atĩ nĩ mũngĩkĩ. Na mageka ũũ. Mũndũ akamũigĩrĩra no tondũ tiguo. Mokire makĩrĩraga kũrĩ we maitaga maithori marĩa magereire. Tondũ rĩkaga ũmenye tikwĩra tũhenanagia tũkĩgĩa ũhoro wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Nĩ ma ona he maũndũ matoĩkaine kĩrĩma-inĩ kĩu. Kwĩna seven wonders. He handũ ũngĩthiĩ ũrange wĩkore kũndũ kũngĩ na ti gũkũ Kenya, o kĩrĩma-inĩ kĩu. No he andũ moĩ, ona makoĩ Israel nĩ moĩ maũndũ mao. Ona ta USA ona Washington nĩ yũĩ, tondũ nĩ yendaga kũhũra Kenya 2014 cina opposition na makĩremwo. Nĩ moĩ maũndũ maya. Andũ nĩ makoragwo makĩmenya Kenya kwĩna ũndũ wĩho andũ matoĩ. No andũ mendeka maikare o nduma-inĩ Gĩkũyũ, maikare o kanitha-inĩ mateũĩ. No rĩrĩa no ũkaririkana we wage kũrũgamia maũndũ ma Ngai ndũngĩhota. Ũkũninwo nĩ rũĩ rũu rũkuue rũkũnine. Tondũ ũkaririkanaga gwĩkorwo we ũraria tũte na ũma ũtoĩ maũndũ, na ndũramenya maũndũ na kũna, tondũ ndũrĩ na ũngai, ndũrĩ mũharĩrĩrie, ndũrĩ ũrĩkairwo thĩ, ndũrĩ weka magongona, ndũkunũrĩtwo, ndũĩ ũhoro wa Ngai wa Mũgĩkũyũ, ndũĩ Agĩkũyũ, ona ndũngĩmenya airĩtu a Agĩkũyũ na Mũũmbi ndũmoĩ, airĩtu cikenda ndũmoĩ, ndũĩ ũhoro wa mĩhĩrĩga, gũtirĩ magongona wĩkĩirwo. We ndũbataga Ũgĩkũyũ handũ, ũbataga maũndũ tu ma athũngũ ma mbeca makĩ. No waga kũrehe maũndũ maku, ũrehe maũndũ ma Ngai, nĩwe mekũrĩa. Nĩwendera nĩwe mekũrĩa. Na nĩ ũkuona maũndũ ma Ngai matithaka onamo. Tara manathaka namo, ona acio mamwĩtaga ũngĩkĩona acio magirĩrĩria andũ mathiĩ. Nginya thigari igaitwo ĩgĩa nĩ thirikari atĩ andũ matigathiĩ mahoya. Na ona thaa ici nĩ mathiaga, ona ti mũndũ waragia, nĩ marĩa monire.
to ngai mwene nyari ngudira kwa dathaka onake ni ndina mayo ya ngai mwene nyada dathaka onake to ti ngai wa mahe ni ngai wa ma no ti horo ari to ati horo wa gwito ngai mwene nyaga ku horo wa ngai mwene nyaga ni horo wa ithwi agikuru no ti ta ngai witu no ndu wa obira bene we watonirio guo tondu we gikuru si onire nyaga donire ngai to ngai ndo ndari na form ngai ndo ngimuta kindu gigoku tondu ubi ngai ngani ngai ekite ni wira wa ngai na hau the science be hau the science ku bavi no kwa ni horo ngai we mwenye kuti mundu we ngai ahana ati ona hara ngai kara atu kaina hahana ati ona tumu si hau tumu ni sio atoms to mwe ko ni wa science no ta kona terminology to kali ka tiri to ya kindu to ma kindu to ya kindu tiri twa ni kindu ki uthini ko kwa ki wa ngai mwenye nyaga utoi uthini wa ndu ucio nire ukamenya uthini wa ngai mwenye nyaga ni kuga ati na maundu macio me thini kana ta kali gina ngai wa mwe ko reke ngwe to andu ma andu andu ma ngeria wa amugithano akwire torikane okagane horo na ngungi furu akenya nogo wi na ngungi uti furu ngi wi na kabara o ati furu wa kawaida na ni ndakwira ngire na ngai ni ngijari ni ngore jari na ngire ra ngwenda na ni ngithikiriria kiongo na program YouTube ni wo ta kumenya wega uthikiriria podcast icio ciho kiongo na program YouTube ni wo menye nginya thabari ngi o ndakwira horo wa ngai kiama tondu ria mabite wi kona mahuragira thimu ni bakajira ni ndiri nite mweri na maundu makwa ndu na hi ni mare fix na ndiri nite mweri to mwongo na ni kiama ni ngai undumite kia to njarie nake ko we wako ka kuhura na ni we ni uku ni ruiru o ta ndwari angi to ndu ona uti ngai uire ke ngwire ona kanitha mati uire ngai ona popu ndo we maundu macio ma ngai kuna ugaiga na ngai we kumenya ngai ni kumenya kigongona wi Kenya no ngi uko kimenya horo wa mu Kenya kigongona kiu ya kirima kia kiu mu Kenya na iko ona ko wi bisofu kana ona wi kadi no kana wi ki ndukita kuringa kiama to ndu na kabara athuri ikumenya ndo makona kabara ngungi ndi ndakora horo wa ngungi ko ngoka kana ma maundu ma ngai wa ma no ta tuta iwa tene hindi ya Elijah ramo ka otha kana ngai wa ma bi ucio mwene nyaga to no we ngai ona hindi yo hindi ya andu na ikure ma ku Palestine ku kire kare hindi kare hindi ark of the covenant to ni undu wekiro we undu we ndu maundu maya ndu history undu mwaka wa 1210 AD ura gwathire na mbere ndu nginya mwaka wa 1217 AD ndu ndaona maundu ma kanitha mara mara kile 25 AD ndio msema ni rawa sema niyo tondu we ringi na uciarito ugira wa gibiti naguo ni ura wako ngaria wongaga ori ukurite oguo ugathi thukuru no maundu macio tita ndoge mahagira makigongona tondu uka ni ngai uka ni ngai ukirikani ona kigongona ko ni kafu wa ngo hari iyo kimenya ngai wega to we no yo kirira tondu ndo mathia ona makenira nginya mucio wa ureke ngwire no ndu wa uthakara maundu ma ngai mwene nyaga ni kafu okire uthikiririe ni tondu baida zakao nake ngai mwene nyaga na ni ngurikiria na kwira tungenda kwari horo wa ngai twari horo wa ngai twari horo wa ngai ngurikiria na kwira ngai ni watho watho lo watho ure ngai obite thi ahubirite watho ke ngwire ona rawe obito he watho ahubirite ona principles ona hena ituge cia obite iko imugwaja the seven principles of creation iko imugwaja na ina ona ya priority nikio no hutawe kawega na weka u ido icio rona nirathingitha ndugeciria ti tirathingitha hena maundu utarona me ubi ni ona waku cha dimension no ndu ngimehora wa dimension we drama ya uthia tondu na uyu nduri wa kuro to bwa kumenya maundu ma ngai na uthini na ndo kamenya maundu ma ngai na uthini ha ne ukamira ngai to ngai ni watho ti kwona ngai kuhete watho na itumiga ngai kuhe watho ngai ni amenyaga ikumba maundu mari ongika na marota angihota marongihota na marota angihota ngai ni oi migutu ndu riona ni oi muno gukira tondu ni we wakumbire ani abita kuhe watho ukania ndukane kio ndukane kio ndukane kio to ngai ni watho to rira weka mututura nake iko ki igwa ikai ku Palestine ya kafiro ukiarwaga bara cia kurehe ngai ni umwe mari he na mari akihoto ugiathire kuri yo ati urenda marwe na hatiri kihoto matingite kila to mena psyche yako menya uma na mahe ndu ngai uso akirinyaga ko hoka ni ngai uso ndukathake nake hau ndukatha hau ati hutagio hatigago ugwa kiani ha ngai mwene nya hati hutagio no thiuririe fiuririe we uririe wega ona thiuririe athuri uthi uririe athuri wega ara mutete nginya tabu ici akia mama ona ringia ama mutete nginya gita itha tuguo to brisa kia miko yo hone tuginya na mare okirini to ara ma kwire no matuigua watureka ni maratuona ona wa kuhura na ngai na ndeto cia ngai mwene nyanya ni marakuona na ni wa me okuhura makuhenerie to wa ndu ime ho we cia maundu maku no horo wa mbera cia kuria ni ngi kuria indo ciaku no kamenyaga ukane horo wa ngai ni ndi mona fiwa ngai ndi mwari na ni jeria na ngai ucio ke ngure kuria na ngai na ndu ramana ile uthaka na ni bado ni monie mkiri wa ngai mundu akihana ndu ndu hena na maundu jikito ndi jikito magongona ndi muhande kigongona ni ni gutayo yo uthikiriria horo wa kigona program na watiga wana reke ngwema
ukambe kugia ugi ugi tari naguo wabe kwimenya be umenya muiku wega na uthini na weka uguo ugaturukenete tondu ugi ni watura hau gabere ni ukayika ide ciothe ngai ni watho ngai we ni watho watho ni kuringana ra weka tondu weka wega ni weika na weka uru no weika tondu ririso ni gucokagirira tondu ngai ni watho ukaringana ngai hatiri uhingaga na gwitua ni uria weka wekirio uniki na nie thabari athite nao na maundu marangireire reke ngwire no guteithia muno kumenya ngai no ari oku bafu endo wateithika no we wale maundu maku no kariyo kengwire andu macoka ma magithori ara mana thaka na ndito cia ngai mwene to ngai mwene ndathaka onake ngai mwene nyaga ndathaka onake ndo thi na bena kurora horo wa ngai tondu horo wa ngai no murikiru iro riu ne ono part yake ne to guthi na mbere nuo uthi na bena kumenya ngai no no ngura hende ciothe wethira horo wa ngai abodi abodi na mara wina mara wona na mara otonaga to mu mathia uteithia kumenya ngai ngai ni kando ngai ti pati ya ubi ni kando na iwo menya ngai uso tondu ni kando I no nginyogerere kigongona ini kigongona yo kina path ne tho uhigura tombo waku umenya horo wa ngai na ria waga kigongona kenyu babita mai wo gudida ngikwira ukona runo ugiteri wa rai andu matiri horo wa rai ka me kanitha ini ko ko iga mauti maru ma kanitha ona mahoya ma mahoya uti maundu tundu wa kanitha ka ngani we ha maundu ma kanitha we otoi ma kanitha no horo wa ngai andu rafatara besa gutiri cingi ona urafatara ke nguire wo yuthikiririe kugona program ani ukumenya ngai wega ni wega muno ni guthikiriria thai thathaya ngai thai.